Tafarĩra tienge nĩ Kenyo na Kenyo na kiumia gĩkĩ tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kilimani kaunti ya Nairobi kũrĩa tũkĩte kwaranĩria na Margaret Muthaiũ ũrĩa wethaga Kenyo gake kũhĩtũkĩra wendia wa mbembe ngara. Niĩ ndereba wa tafarĩra ĩno njĩtagwo Wanjirũ Meta wa Al-Hakim. Barabara-inĩ ya Lenana Road nĩho tũcemanĩtie na Margaret Muthaiũ aratwĩra arutaga wĩra wa gũcina mbembe iria aigĩte ngunia-inĩ. Kuona ndacinaga mbembe nyingĩ irĩ hamwe, indĩ etagĩrĩra rĩrĩa ona mũgũri akamũcinĩra mbembe etereire. Hihi gĩtũmi kĩa Margaret gĩa gũcina mbembe ĩmwe ĩmwe handũ ha nyingĩ nĩ kĩrĩkũ? Mimi huchoma mahindi by order. Mtu akiniambia nichomee mahindi ndio nachoma, sababu sitakangi ikikaa inakuanga baridi na inakuanga tasteless. So mimi ni prefer customer akiniambia nichomee mahindi na mchomea. Sichomangi ya kuweka kwa display. Margaret aratwĩra rũgendo rwake rwa kwĩyandĩka rũtikoretwo rũrĩ rũhũthũ, kuona anageria kũruta mawĩra mangĩ ta kwendia irio gĩbanda-inĩ, kũrũria matunda o ũndũ ũmwe na cabaci, no mathabu makĩrega kũingĩrana kũringana na matanya make. No ona kũrĩ ũguo, Margaret aratwĩra ndarĩ areka ngoro yake ĩtube, na thutha wa gwĩcũrania kwa ihinda akiona ambĩrĩrie wĩra wa gũcina mbembe, kuona ndũrabatara mbeca nyingĩ kũwambĩrĩria wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa wiki ithatũ tu. Akiuga ti wĩra wĩna umithio mũnene, ĩndĩ we atũragio nĩ kwĩyũmia hatarĩ gũkua ngoro ona maũndũ me maritũ. Nilifikiria mambo ya kuchoma mahindi sababu ni rahisi kurani, haihitaji capital mingi na haina challenges mingi, haina expenses mingi sana. Ni rahisi kurani. Otũgĩteretaga nake nĩ aratwĩra mamwe ma mathĩna marĩa atũnganaga namo rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũyũ. Kitu ya kwanza, kuna wakati hizi mahindi zinapotea kabisa completely. Ile pesa unapata, unanunua stock, unaona you are getting nothing, unaachana tu nayo. Ya pili, hiyo challenge ni siku hizi tunauza na M-Pesa. Mtu anaweza kukuambia nimekutumia pesa na haja kutumia pesa. Ni kama tu alikuwa anataka kukuiba. Haya. Ya tatu, hiyo stock inaweza kaa, na unajua the more inakaa kama itembei tuseme kama inakuanga inapoteza ladha, sababu kawaida customer anajuanga kitu fresh, anajuanga kitu yenye sio fresh. So unajua the moment leo customer amepata kitu si fresh, kesho hata kuja. Hihi ũtaro wa Margaret Muthaiũ nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara nini? Kwa wenye nataka kufanya biashara ni mzuri. So unakuanga self independent. Chenye iko kwa biashara ni ukubali matokeo. Wakati wa hasara ukubali, wakati umepata profit bado ukubali. Tukinikĩrĩria tafarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, tũgakũngũĩra Margaret Muthaiũ nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gũkĩra na kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ, arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe maũndũ nĩ makagĩrĩra na nĩ akona matunda ma kĩo gĩake. Wanjirũ Meta wa Al-Hakim, Inooro TV.